Muthe mutungatiri Bishop Gule ni njui ni ukoretwo nyitite andu aingi kundu guku geni na ringi moka magakeria uhoro wa maundu matiganite no nie muthenya wa umuthi ri ndenda kwaria ndumiriri hihi iringario hanini na yao tondu ndenda kwaria uhoro wa kindu gitagwo ihinda ria kunyihio hanini ati ihinda ria kunyihio hanini tungitwa kwaria na githungu ni kuri season yukaga thiine wa muturire wa mundu iria iragwo reduced a little lower mwathani arogocwo nituthikiririe riu ni urathikiriria oro cio riu ni kwenda tuingire thiine wa kiugo kia Ngai na tukuona kiugo kia Ngai thiine wa ibuku ria Ahibirania 2 tuthome muhari wa 8 na tukinye muhari wa 10 na ni njui kuri andu maratuthikiriria mari kuria Karatina kwina andu angi mari na kuria Rungai na angi mari kuria mwena wa Mai Mahiu na othe mari mitambo-ini. Ngai witu amurathime. Kwenda guthoma kiugo kia Ngai thiine wa ibuku ria Ahibirania 2 muhari wa 8 wa 9 na wa 10. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri: nacio indo ciothe agiciga thi ya makinya make ciathagwo niwe, kuona ati neigire indo ciothe watho-ini wake ri ndari kindu atigaririe gitaigitwo watho-ini wake. Indi riu tutiri turakinya kuona indo ciothe cigitwo watho-ini wake, nao no uria tuonaga ri ni ucio watigaritio hanini aringane na araika, nake niwe Jesu tukamuona ekiritwo thumbi ya riri ona ya ukaru tondu wa uria onire thina wa gukua, nigetha ati ni undu wa ukaru ni undu wa wega wa Ngai atuike wa gucama gikuo ithenya ria andu othe. Muhari wa 10 ni undu ni kwagiriire we Ngai uria indo ciothe ciombirwo ituike ciake, ona nowe waciombire ri akirehithie ciana nyingi kuria kwiriri, atume mutongoria uria wa kumatongoria magie na uhonokio, agirire ona kwagirira ni undu wa uria anyamarikite. Tucokie ngatho ni undu wa kiugo kia Ngai. Ni twagucokeria ngatho Mwathani tondu wa mweke watuhe wa kuigua kiugo giaku. Ndaguthaitha witikire uguurio uria uhitharite thiini wa kiugo giki Ngai, witikire kuharurukia na undu wa hinya na uhoti wa Roho Mutheru, na nigetha andu aku Mwathani marathimwo niwe, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na ni twetikia ithuothe tuge amen. Kiugo giki ndirenda kwaria nawe muthikiriria wakwa wa muthenya wa umuthi, kiaririo ni ndungata ya Ngai yetagwo Paulo. Mahinda mamwe andikire marua nigetha ahunjirie andu a Ahibirania, na mahinda maria Paulo andikire marua maya nigetha ahunjirie andu a Ahibirania ni kuri undu umwe ambire gwika nigetha ndeto eno ithikiririo ni andu a Ahibirania. Amenyire no nginya nyambe ndimutaririe nigetha Jesu uyu ndiramuhe uhoro wake mumutaukwo na mumumenye, na mumenye akuite uhoti uhana atia, akuite hinya uhana atia, ni Ngai wa muthemba uriku. Na koguo Paulo kindu kiria ambire gwika anyitire andu a Ahibirania akimera ni ngwenda muthikiririe ndeto eno na nigetha ndimuhe uhoro wa Jesu mumutaukwo wega na mumumenye. Na hindi ria Paulo ambirie kuheana uhoro wa Jesu amerire mundu uyu ndirenda kwaria uhoro wake ri ni mundu uria Ngai omba indo ciothe aciombire na undu wa uhoti wake, ni mundu uria Ngai atuma kugia irima atumire igie na undu wa uhoti wake, ni mundu uria Ngai atuma kugia mikuri na kugia na maria maria manene na kugia na njui na indo iria ciothe cionagwo ciageire na undu wa uhoti wake. Na hindi ria indo ciothe ciarikirie kugia agiciga rungu rwa watho wake. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Na koguo akimatariria kimera irima ici muonaga ni ciaigirwo rungu rwa Jesu uyu ndiramuhe uhoro wake. Maundu maya mothe meriragirio ni andu, kana ni thahabu kana ni fedha, hindi ria ciageire ku indo icio ciothe Ngai agita mucemani wa matu-ini, akiga araika hau, akiga thuri 28, akiga ciumbe 4 cie muoyo, akiga andu aria othe me mbutu ya matu-ini, akimera ni kuri kindu ngwenda ndimwire inyue athuri 28 ni ndimuhete hinya na wathani, no indo ciothe itire rungu rwanyu. Inyue araika aya mwathanaga, ona inyue mwi mathagu, ona inyue mwi riri, ona inyue mugocaga, ni ngwenda kumuhithuriria ndeto eno ati indo ciothe itire rungu rwa makinya
mothe manyu ikoragwo rungu rwa hoti wa Jesu mũrũ wa Ngai. Andũ othe na mbũtũ ya matu-inĩ ĩkĩmenyithio indo ciothe nĩ cianeanwo na nĩ ciarekererio rungu rwa makinya ma Jesu. Ũguo Paulo akĩaria ũhoro wa Jesu akĩenda andũ mamuoe na njĩra ya atĩ indo ciothe ciarĩ rungu rwa makinya make. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Amen. Arĩkia kũmatarĩria ũhoro wa ũhoti wa Jesu na ũkaru ũrĩa Jesu akuĩte akĩmera no atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ acokire gũkĩhanĩka ũũ atĩ arĩkia kũnengerwo indo ciothe araika magĩtwo makĩrorũgamai hau. Mũndũ ũyũ onokorwo nĩ ndaigwo indo ciothe rungu rwa makinya make, rĩu nĩ ndamba ndamũnyihia o hanini aikũrũka rungu rwa araika. Ndenda mwambe muone Jesu nĩ mũnengere indo ciothe ciĩ rungu rwa makinya make, no nĩerwo nĩ ũgũikũrũka hanini ũikũrũke rungu rwa araika. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ ngwenda ũtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Paulo akiuga twamũrora mũndũ ũyũ tũrerwo indo ciothe cineanĩtwo moko-inĩ make-rĩ, tũtiraciona ta ineanĩtwo harĩ we. Tuona riri ta twerwo riri nĩ ũnengeranĩtwo moko-inĩ make, tũtiramuona ta arĩ na riri tondũ wa kĩ? Ngai etĩkĩrire athĩnĩke anyamarĩke nginya akinye gĩkĩro gĩa gũkua. Mũndũ ũrĩa mũnengere indo ciothe, mũndũ ũrĩa indo ciothe ciĩ rungu rwa makinya make, no nĩ aikũrũkio rungu rwa araika. Araika matirakua, no Jesu nĩ atuĩka akue. Araika marerwo o matũre tene na tene, no Jesu nĩ gwatuĩka nĩ egũcama gĩkuũ. Araika merwo inyuĩ mũikare hau, inyuĩ mũtigũcambio, inyuĩ mũtikũnyũrũrio, inyuĩ mũtikũigĩrĩrwo igenyo, no Jesu nĩ atuĩka nĩ ekũigĩrĩrwo igenyo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu aharũrũkirio thĩ hanini kũrĩ araika, andũ makĩona mũndũ mũnyamarĩku, andũ makĩona mũndũ mũthĩnĩku, andũ makĩona mũndũ ũtarĩ riri, andũ makĩona mũndũ ũratuĩrwo mata, andũ makĩona mũndũ ũrekĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, na hĩndĩ ĩyo indo ciothe ciĩ rungu rwa makinya make. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tondũ kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũndũ agaikũrũkio thĩ hanini. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo gĩa Gĩthũngũ kiugaga and he was reduced a little bit lower than angels. Agĩikũrũkio hanini gũkĩra araika. Nĩ ndoka ngwĩre mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, nawe ũratwĩrorera mĩtambo-inĩ, atĩ nĩ kũrĩ mũthenya ũkĩaga Ngai akũnengerete indo ciothe, agakwĩra nĩ ngũrathimĩte, agakwĩra nĩ ngwambararĩtie, agakwĩra nĩ ngũkũrũĩrĩra, agakwĩra nĩ ngũkũhotanĩra, agakwĩra wĩ makĩria ma mũtoria. No maumĩrĩra ma maũndũ marĩa ũrona mũndũ wa Ngai Bishop Ngure na mũndũ wa Ngai Paul warĩkia kũmarora ũkarigwo Ngai ũyũ karĩ mũtukanĩre, Ngai ũyũ kaĩ ningĩ agarũrũka, Ngai ũyũ kaĩ ningĩ acenjia, na githĩ indo ciothe itiuma rungu rwa makinya makwa. Wagĩthiĩ atĩa rĩu ndatuĩka niĩ nĩ ngũnyamarĩka na nĩ ngũthĩnĩka, na indo ciothe oigire nĩ acineanĩte rungu rwa makinya makwa. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩu gĩkĩro gĩkĩ nĩ gĩkĩagĩra mũndũ, mũthenya ũyũ nĩ ũkĩagĩra mũndũ, mũthenya wa kũnyihio hanini. Haha nĩho andũ matagũtaũkagwo, haha nĩho andũ matakũmenyaga, matiramenya we mũrathime no harĩa ũnyihĩtio hanini, matiramenya we mwambararie no harĩa ũnyihĩtio hanini, matiramenya we ũthamaki wothe na riri na gĩtĩo cirĩ rungu rwa makinya maku, no Ngai nĩ akũnengeranĩte wambe ũnyihio hanini. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyihio hanini nĩrĩo agaga Ngai mũtũrĩre-inĩ wake. Ũkona Ngai tata kwendete, ũkona Ngai tata arakũririkana, nĩ ũnyihagio hanini ũkaringwo na mĩrimũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu wanyihĩtio hanini, nĩ mũrathimi ũtonga wothe wa bũrũri. Rĩu korwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩmwĩkĩrĩte thĩinĩ wa Guinness Book of Record harĩ itonga cia bũrũri, no nĩ atĩrĩrĩ mũthenya wake wa kũnyihio hanini ũkĩmũkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa kũnyihio hanini wakĩa, kĩndũ kĩrĩa ũronaga gĩ hakuhĩ nawe nĩ kĩambaga kwehera, kĩndũ kĩrĩa wĩkĩrĩire mũno nĩ kĩambaga kwehera, tondũ nĩ ũnyihĩtio hanini. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ ũyũ wanyihĩtio hanini onokorwo nĩ acamire gĩkuũ, mũthenya ũgĩkĩa akĩarahũka ena riri, akiuma mbĩrĩra-inĩ atoranĩtie, tondũ mũthenya wake wa kũnyihio hanini nĩ wakinya mũthia. Wĩ hau mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ kũrĩ maũndũ ũrakĩrĩra ũkona Ngai ta tarakũririkana. Nĩ ũkinyĩirio ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ ndungata cia Ngai, ona iria ciũkaga thĩinĩ
wa mitambo eno ya kameme na magakwira erigirira Ngai ni agukwambararia erigirira Ngai ni agukũringĩra kĩama etekia Ngai ni agukuhotanĩra no ni atiriri riria wi munyihie hanini nduonaga Ngai nduonaga Ngai nduonaga mundu wa kũrũgama nawe nduonaga mundu ũngĩkũiguĩra tha arĩa ũcemanagia nao ni agũgũcambia arĩa ũcemanagia nao ni agũgũkĩrĩra arĩa ũcemanagia nao ni agũkũigĩrĩra igenyo tondu ni ũnyihĩtio hanini no muthenya ni ũkĩaga mundu wa Ngai bishofu Ngai akaririkana mundu na konania ũyũ ni ndamwambararĩtie ni kũmũnyihia ndĩramũnyihĩtie hanini riri wothe ni ndamunengerete na indo ciothe igakorwo rungu rwa makinya make no ni harĩa ndĩrambĩte kũmũnyihia hanini ndoka kwarĩria mundu muthenya wa mũthĩ kwĩra ni ũkoretwo wĩ mũnyihia hanini nĩkĩo ũragerera ruo-inĩ rũu ni ũkoretwo wĩ mũnyihia hanini nĩkĩo biacara icokete na thĩ nĩkĩo ni ũkoretwo wĩ mũnyihia hanini na nĩkĩo hingĩirwo nyũmba kũnyihio hanini nĩ tondũ nĩ ũnyihĩtio hanini no nĩ atĩrĩrĩ Ngai ũyũ Paulo agĩtetera andũ aya akĩmera Jesu ũyũ anyihirio hanini kũrĩ araika no na tũkĩmũrora rĩ tũtionaga indo icio ciothe ta cirĩ harĩ we tũgĩkũrora tũtionaga ta wĩ mũrathime ũgeretie gũtuĩra we wĩ mũrathime ũgeretie kũmbũra wĩ mũrathime no twarora rĩ tũtirona kĩrathimo kĩu mũndũ wa Ngai no ndoka kwĩra mũthikĩrĩria wakwa wa mũthenya wa mũthĩ atĩrĩrĩ gũkĩrĩ Ngai woyaganaga rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩbindi gĩa kũnyihio hanini gĩathira rĩ akorwo wĩ mũrwaru akĩrĩ kuhona ohanaga akororoonekaga tarĩ gũkua rĩ akĩrĩ gũtũra ũtũraga muoyo akororoonekaga totari na kĩrĩgĩrĩro akĩrĩ kwambarario wambararagio nĩ Ngai korwo mũcemanio no twĩte Sara rĩ agĩkwĩra ũrĩa anyihĩtio hanini rĩ agĩgũkwĩra ndatindĩkire mĩaka 90 hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kĩbindi gĩa kũnyihio hanini no nĩ atĩrĩrĩ mũthuri wakwa ũtukũ ũmwe rĩ nĩ aumĩtio nĩ Ngai nja na mĩaka 75 akĩrwe nĩwe ithe wa rũrĩrĩ uma utarenja tawone muigana wa ciana ciaku no tondu ari munyihia hanini ri gutionekete nginya kihi gwake nyumba tondu ari munyihia hanini Ngai aramwita ithe wa ruriri no tondu ni munyihia hanini gutionekete mwana muci wake no niwe ithe wa ruriri no tondu ari munyihia hanini gwake gutionirwo mwana no muthenya wa kunyihio hanini tondu ni uthiraga ari muthenya wa kunyihio hanini tondu ni ukinyaga muicori kibindi kiu tondu ni gikinyaga gigakinya muthiari Ngai witu ni okaga akahotanira mundu Ngai witu ni okaga akaririkana mundu Ngai witu ni okaga akambararia mundu ni kwenda kwariria muciwe hakuhe kugwa tondu muthuri ni ambete kunyihio hanini no korwo muthuri ucio arari na wira na nĩ arakinyire arabutwo mutumia ũyũ wĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ndoka gũkwĩra ndũkambe kũmena mũthuri ũcio wambie kuona ta ateciragia wambie kuona ta atarĩ hakiri nĩ kũnyihia nyihĩtio hanini nĩ kũnyihia nyihĩtio hanini ihinda rĩa kũnyihio hanini ihinda rĩa kũnyihio hanini ihinda rĩa kũnyihio hanini rĩoka nĩ kũrĩ maũndũ mahĩngĩcanaga ihinda rĩa kũnyihio hanini wĩ mũrathime no wĩ mũnyihie hanini wĩ mwambararie no wĩ mũnyihie hanini ndũkamene mũndũ ũcio ũrakũhikirie atĩ tondũ ũrokire nyũmba yake ũrakora akĩruga na stofu kũrĩ mũthenya mũtumia ũgakia mariko mana atangũ rĩmwe rĩrahagĩra maĩ rĩrĩa rĩngĩ rĩrahagĩra ũcũrũ rĩrĩa rĩngĩ rĩrahagĩra ngima rĩrĩa rĩngĩ rĩrahagĩra nyama rita rĩmwe tondũ wakora mũthuri ũcio hĩndĩ ĩrĩa anyihĩtio hanini ndukanamene mũndũ rĩrĩa anyihĩtio hanini ndukananyarare mũndũ rĩrĩa anyihĩtio hanini ndukanokĩrĩre mũndũ rĩrĩa anyihĩtio hanini taũkagwo rĩrĩa anyihĩtio hanini ũngĩtaũkwo rĩrĩa anyihĩtio hanini mũndũ wa Ngai no ũtige kũmena no gũkorwo tũracemania na Paul hĩndĩ ĩrĩa anyihĩtio hanini wacemania na Paul agĩthiĩ bara anyihĩtio hanini mũndũ wa Ngai ndũkamũnyarare nĩ kũnyihio anyihĩtio hanini na nĩwe bishofu nginya mĩtĩ nĩ nyihagio hanini kwĩ mũtĩ wĩtagwo jacaranda ũciaraga mahũa ma papo ũngĩthiĩ mũtĩ-inĩ wa jacaranda rĩrĩa ũciarĩte mahũa ma papo andũ othe mendaga kũhũrĩrwo mbica harĩa andũ othe mendaga cina rĩo andũ othe mendaga kĩririkano kĩa mũtĩ wa jacaranda no tareke ngwĩre tondũ nĩ kũrĩ season ĩtagwo withering ĩrĩa mũtĩ ũitaga mathangũ nogaita mahũa maguo ũngĩthiĩ harĩ jacaranda tiri Bwana Paul na ũrio nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũngĩenda
macinwo makara na ihenya ũngĩorota mũtĩ wa jacaranda tondũ nĩ ũnyihĩtio hanini. Hĩndĩ ĩyo mahũa ma papo matikoragwo mũtĩ-inĩ wa jacaranda, no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, it is just but for a little while. Mũtĩ ũcio ũkoragwo reduced a little while, no hĩndĩ ĩrĩa waririkanwo umĩraga wĩna riri, umĩraga wĩ wa kwendeka, umĩraga wĩ kĩndũ kĩega, andũ othe makerirĩria kũhũrĩrwo mbica harĩa. Nĩ kwenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai, ucio mundu urona hau murutithanagia wira nake onokorwo wi bosi yake ndukamunyarere nuko ni kunyihia nyihitio hanini. Mundu wa Ngai kwina muthuri umwe na mutumia wandikire midi yari na degree na to degree yari na masters, no akiuga tondu ndionete wira na Ngai ni ambite kunyihia hanini kuingira mucio uyu nyandikwo midi na muritu ria kiandikwo midi, no hindi mwe agithie through gatheti-ini agikora kundu kwina vacancy ya kwandikwo wira wa managing director, no kundu kuria ri ni kambuni ya mutumia uria wa mwandikite nawe andikitwo she was just but a supervisor, no mwiritu ari munyihie hanini made kwa mundu ucio akimistritwo na agikwa maundu maingi na maundu moru. No ni gwenda gukwira atiriri, hindi ria mweke wa guthie kuoya wira ucio wonekire, Ngai akiheana wira ucio. Gwenda gukwira muthenya wa introduction wa kinya nigetha kwatangathwo the new managing director, mutumia uria wari supervisor na niguo amistritaga mwiritu uria. Hallelujah. Akirigwo ekurora nako, no ni atiriri ni undu mwiritu ucio anyihitio hanini. Hallelujah. Ni kunyihio nyihitio hanini. That is powerful. Wihe hinya. Amen. Wihe hinya mundu. Amen. That is powerful. Ngai e hamwe nawe. Na Ngai ni agukuririkana. Ngai arogocwo. Niwe ukiambiriria ngurigitwo atiriri. Riu twakinyiha harafu. No riu uria twathie he maundu twataũkwo niguo tondu kwina mahinda ma kunyihio hanini makinyaga. That is mundu akamenwo ni ciana niguo, ukamenwo ni mutumia niguo, ukamenwo kinya kanitha-ini iwe mutungatiri ukamenwo ni ukoya moko gukoga Bwana asifiwe, ange makainamia thĩ makauga amen cindwe. Arakuruma hindi yo no mutungatiri ucio ri imagine ni kunyihio no ni kuri hindi ikinyaga mahinda macio magathira ukoimira wina riri niguo kiugo kia aifu ni gugire ati ndiramucaria hari eri na ndiramuona kumbe ni kungeria arangeria arikia nani. Arikia kunyihia hanini. Hallelujah. Ni ngoimira. That is powerful. Mwathani rogocwo na ngacokeria ngatho muno mutungatiri ndu aguka guku na gutwarira kiugo kina hinya wa Ngai. Na riu tugutonya thini wa nyimbo nigetha nitugucoka tuhoe na ni njugire guturathima kwina undu mwathani ndagwika tuko umuthi. Amen. Wow, muthikiriria wa Kameme no akigwa kiugo kwagira ati ni kunyihio hanini githi nikio uremetwo ni kuriha nyumba na ni utungataga kuo no kunyihio hanini githi nikio ngari remete kurihika runi ni kunyihio hanini ona ngaragu ino ekuo no kunyihio hanini ona bururi ni unyihagio hanini ni kunyihio tunyihitio hanini tuoneke tukwihoka Ngai gikiro kihana atia. That is powerful. Amen. Mundu gwitoka muhura gitotongoria na nyimbo cia guthathaia Ngai ni ngwenda Bishop ugicokereria kana mundu gwitwo Pastor Benson Muya ugicokereria ukorwo kihoya na andu aya manyihitio hanini. Amen. To ni kuri ona angi matwandikagira message twina Bishop ukona ni makuite ngoro no matimenyaga ni kunyihio hanini. Kuo ni ngwenda tugicokereria ukorwo kihoya nao na nigetha uhote kumahe mwihoko na mahote kumenya ni kunyihio manyihitio hanini tiguthinikana marathinikana tiguthira mathirite thiini wa ritwa ria Jesu. Kamuhuro ni maheago aria mahoyaga ni maheago aria mahoyaga ni maheago aria mahoyaga na Jesu mwende iwe oigi ni maheago aria mahoyaga ni
Jesu wito, Jesu mwene, niwe nä ngwenda tå hoe na nä getha twä tä kie Ngai tå mwä ra Mwathani tå teithie kumä ra gatagatä-inä ka maå ndå maya, tå teithie gå tå rä kania kä hinda gä kä gä a kå nyihio hanini, tå he hinya tå he hoti tå rirä kane. Rekei tå hoe. Ngai mwene hinya wothe na å hoti thä inä wa rä twa rä a Jesu, nä twathengerera mbere-inä ya gä tä gä aku kä a å nene na gä atha kä ihå rä two nä å hoti na rä rä, twagukumia na twakwambararia tondu wa kumenya we niwe Ngai. Niwe watumite muruguo Jesu indo ciothe ikorwo rungu rwa makinya make, no kiugo gikoiga ukimunyia hanini gukira araika, agikora akinyamarika akinyithinika ona ari muru wa Ngai, agikora akigerera ruo-ini ona akiumirira gikuo-ini ona ari muru wa Ngai. No ni atirire Mwathani, Paulo akira andu a Hibirania ati ni watumire umire na riri. Ndaguthaitha ni tondu wa mundu uyu unyihitie Ngai, ukamunyihia agekorera ndwari-ini ya ruo na murimu, ukamunyihia agakorera ndari na wira araruta, akanyihio agekorera muciĩ wake nduri na thayo, akanyihio agekorera ndari gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, akanyihio agekorera ciana ciake nĩ ihurunjũkĩte, akanyihio agekorera gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Atĩrĩrĩ we Ngai ũtũraga muoyo na wathanaga, ndagũthaitha nĩ tondũ wa kĩhwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ we watũmire mũrũguo anyihio na akinya mbĩrĩra-inĩ, akiuma kuo ena hinya ena riri na ũthamaki. Ndahoya ũrekie hinya ũyũ Mwathani, tondũ Paulo oigire nĩ arirageria akũmenye na amenye hinya ũrĩa wakũriũkirie kuma kũrĩ araku. Ũcio hinya nĩguo watũmire okĩra rĩngĩ Jesu, ona hĩndĩ ĩrĩa wanyihĩtio hanini. Arĩa manyihĩtio hanini maririkane, tũma ngoro ciao igĩe na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, mahonie no marũĩrĩre Ngai, mahingũrĩre mĩrango no mambararie, tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. Nĩ kũrĩ marangĩrĩra ruo-inĩ rwa kũnyũrũrio, gũcambio na kũigĩrĩrwo igenyo, akĩmakaga andũ makĩrũgama nao magate mwĩhoko wa gũtũra. Ũyũ Ngai ũratete mwĩhoko wa gũtũra, twarie kiugo kĩ muoyo, twarie hinya wa Ngai igũrũ rĩao, maririkane no meke wega. Nĩ ndatũma kiugo gĩaku harĩa hothe mũgambo ũyũ Ngai witũ ũrakinya, ũtũme andũ aku marahũke mena riri, ũtũme andũ aku marahũke mena ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ngĩmenyaga Ngai witũ nĩ wĩkĩte wega wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu, twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. amen. Wow. Hallelujah. Bishop Pipingure. Reke ngwĩre ũmũthĩ twarathimwo mũno na no tũcokie ngatho kwa mũtungatĩri Nĩguo. nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka Nĩguo. na kĩo kĩu watũthomera nĩ kĩega mũno, ona mahoya macio watũhoera. Amen. Na no wega Paulo mũtungatĩri ngĩtwĩra nĩ karati-inĩ kanitha wakoragwo by the way. Nĩguo. Ona ndarĩ aretambũrũkia wega. Itũkũmenya kanitha wĩha nĩ karati-inĩ Blessed Ben. Blessed Ben. Yeah. Rĩu njugire njĩtagwo Benson iregi wa Muya. Gwitũ nĩ kũrĩa Mathĩra Karatina, na kũndũ kũu no kuo ndungataga. Kanitha witũ thĩinĩ wa itũra rĩa Karatina uri njĩra-inĩ ya gũthiĩ itũra rĩtagwo Karendũndũ, o woima bara-inĩ ya rami between petrol station ya Mogas na Toto kana thutha wa Marigiti, twakĩte hau nĩho kanitha witũ mũnene uri, na kana kũrigania na thoko ĩrakirwo rĩu ĩretwo the new Mama Ruse Market. Ũngĩũka harĩa nĩho tũkoragwo, na nĩho tũkoragwo na ibada citũ. Nĩ tũrĩ ibada ya mbere na ya kerĩ. Ya mbere kambia thaa 2:30 nginya thaa 4:30. Thaa 4:30 tũkaingĩra ibada ya kerĩ na tũgakinyia thaa 7:30. Ũngĩũka hau no ũrathimwo mũno nĩ Ngai, na hau nĩho kanitha witũ wa Karatina ũrĩ. Nĩ tũrĩ na makanitha maingĩ tondũ Ngai witũ nĩ agĩtũrathimĩte. Twĩna makanitha mwena wa Gĩthii, twĩna kanitha Nyamira, twĩna kanitha haha egwĩtwo Kangemia Nairobi, hau Valley View Road hau, na nĩ tũrĩ na kanitha kũrĩa Kitengera, twĩna kanitha wĩ Orokarau, twĩna makanitha
na tuthiete tukihinguraga na tugakigoca Ngai bwana Bishop Ngure ni tondu wa Ngai guthie agituheaga ohotani ucio. Mwathani rogoco muno mutungatiri. Amen. Na kwi mundu ngienda namba yaku ya thimu ndika Paulo ngebatia hekiheane namba iyo na by the way ona ku ni karatina kari ndundu hau kari ndundu ni tuguka kigoco ndiu ku no nginya tubange kigoco kiega. By the Bishop tutire tweka kigoco karatina. Tutire tweka kigoco karatina no nganyiri soon and very soon. Neko kuri andu atana ni andu akaratina. Andu acio ni arathime. Ni ndina uira wa andu akaratina ni andu atana. Ngai oro marathimaga. Amen. He namba riu ngwenda kuheana namba ciakwa cia thimu nigetha mundu ngienda gutukinyira mundu ngienda gutuhurira no arie na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0721 303 659 0721 303 659. Iyo namba ũngĩhũra nginya thaa 19:8 cia ũtukũ mutumia wakwa nĩoĩ ahikĩire mũtungatĩri na koguo ndakoragwo na ciũria no irahũrwo no na hau tutitanganaga koguo hau tipa hau tutikoragwo atĩ ũrahũra thimũ ĩyo wĩ nĩkĩ ũrenda thaa icio na to nginya ngiuje. By the way to nginya njuge nĩ ndoima nĩ kũrĩ hũragwo ngoya ngoima ngoka kũmũtarĩria kũrĩa nyuma.